Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Maskana walikuwa nyuma, so walikuwa wezi kwa gari. Me was there just in pale kwa car wash. I witnessed ni kama drama, ni kama video. I witnessed ni kama drama, ni kama video. Kazi mahali ya kuosha magari. Hapo ndio nilikuwa naosha magari. Nikiosha magari, wezi wakakuja wakaua mahali nilikuwa. Na nikasema vile ilikuwa. Na nyuma niling'oa maneno. Nikasema ilikuwa ni kama drama, ni kama video. Koretwo ngigera maundu marito muno. Na tugikoretwo nake. Riu twi nake ni ngiambia kuimba maguru. Ndambia kuimba maguru, ndirathuguma, ndirathie bata kindu about ni gwikara nginya wiki. Niguo ndaiguire thina ni muritu, ngithie Kiambu thibitari, ngiona ndagitari akinjira hurwo mbica ciothe. Niguo ndakihurirwo, ndagitwarirwo kwa mbica, ngikihurwo mbica, ngirwo ndina thina wa higo, na higo ni rabatara kurutwo. My wife agikinya toto na thina muno, twekara kanyumba na stage, kanyumba karito muno, hendo ndendagia waru, twendagia nake chips. Agibaka thabari ya guthini ndanjirire, thabari ya nanja. Ni ahuragira thimu airport, akinjira ni athie, no ni tukuona kimuria wathie ku ndi ndege-ini. Sasa agifanga agithie cianari ni atwarite kwi mamu wao. Ikara muturire muritu, ikara muturire utari na kieni. Kaigua ni kaba guthira, kaigua ndiagĩrĩirwo gutura. Nimepitia undu matingimenya kile ndagera. Watu hawajui, aratothe, they rejected me. Mawira makwa magithira, ngitagwo indo. Njukaga gatherukia tu mai, ndona gatherita gaka garia tu kaiganira. Na marua marari ha marakuirwo, ndandikite makwa-ini, ngeretie kwiyuraga maita maingi. Ngoda nyita muti kamba haha, muti ugituika, andu niwe wokire. Ndekirite mbica ya Mathiko, ngiuga ni nagiandika marua, ndio turana ndawa guku nirakuirwo. Watu wameongea, anasema Jose aligojeka kunywa dawa za AIDS. Ndo bajigirire mauna, ona ngithie barathi ya ndehithite. So nilienda tu na ile sini namjua ni kama video, ni kama drama. Nikamuuliza Jose, na pia alikuwa client wetu by that time. So kumuuliza Jose ni nini mbaya, akaniambia mama, mambo si rahisi kwangu. Ni nini shida? Shida nimekuwa na depression, mambo mingi, so mambo mengine hata unashindwa kuelezea mbele ya watu. Mimi sijui niseme nini. Sijui, ndio. Yani amenituma mbali, yani wa Kisii, mimi ni wa Kiambu. Lakini marafiki walienda, yeye akanichukua, nilikuwa nalala pale. Sasa yeye akanichukua siku moja, akauliza ni nini. Jose unafanya, ndiye aliniingiza. Kitu 1.5 mwaka sijalipa. Thengio muno mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na mwiroreri wa Barothi News Hub. Na ngere guku umuthi ni ngicerete mwena wa Kasarani Mwiki, handu hagitagwo ni Mwiki secondary area. Na muthenya wa umuthi ndakiwa ngucerie mwana uyu tugicerere aya mundu umwe ukiri guku, ndio ngukimwita muthuri kana mwana kinone giko agigitwira ni mundu ugitagwo Jose kana Joseph Kimani. Ni andu ingi magikoretwo makimumenyete na njire mwenene muno, na agikorwo wana no ugikorwo wana kiona video yake hau gabere miaka 10 mithiru hakiri na video yagikoretwo igitrend muno. Video no ri ni ria yagiko igikirwo ati ni kama video, ni kama drama. Na muthenya wa umuthi tukiri nake haha, na nitumucoyeire muthenya wa umuthi niguo tugikorwo tukimenya thabari yake kumanagia na hau mbere yo atanagikinya go trend na video kana bicheo, na nginyagia umuthi haria agikoretwo agikinyite.
we murata wa ma na wa bata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũsubscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Karibu sana. Asante baba. Ngũkwĩhoya ũkĩgeithie mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV na mwĩroreri wa Baruthi News Hub ũkorwo kamera ĩno ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku ũkiumĩte kũ na gũkũ nĩ kũ? Ndakũgeithia mwĩroreri wa Baruthi, gũkũ nĩ Mwiki secondary, gũkũ nĩ mũciĩ. Karibu sana. Thengiũ mũno. Mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV atahawa watago ndagĩkorwo gũtarĩria atĩ ũyũ nĩ ũmwe kana nĩwe mwene video ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtrend hau gabere ĩrĩa nĩ mĩaka 10 kumanagia na rĩu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkiuga ni kama video ni kama drama na ndĩna manĩtũ tũgĩkorwo tũgĩgũthakĩra hau ndagĩka ĩtarĩ kũraihu. Na njĩtĩkĩria tũkĩmenye thabarĩ yaku Jose no na thabarĩ yaku ĩkĩanjĩrĩirie. Jose aciarĩirwo kũ? Jose aciarĩirwo Kiambu, agĩthomera kuo akĩrĩkia cukuru. Ndarĩkia cukuru ndokire gũkũ Nairobi gwetha, na rĩrĩa ndokire gũkũ ndagwĩrĩire moko-inĩ ma mũtumia wĩtagwo Pauline, akoragwo na ciana cia ndigwa. Kũu nĩkuo ndagwĩrĩire, so nĩngoretwo njikarĩte kũu nilikaa huko kama miaka 8. Niwe uderete kutoka nitoke kwetu nyumbani nikakuja orphanage, nikaingia huko akanilea na mimi nikalea wale watoto wako nyuma na tukakuwa tunasaidiana mpaka wa leo. Juu kule tulikuwa tunakaa 44 kulichomeka tukahamia Mwiki. Sasa vile tulikuja huku nikaanza kusimama na biashara kidogo, na hapo ndipo watu wa Safaricom walinitafuta na nikaanza kufanya kazi na wao. Lakini nikiwa Githurai kule orphanage nilipata kazi mahali ya kuosha magari. Hapo ndio nilikuwa naosha magari. Nikiosha magari wezi wakakuja wakaua mahali nilikuwa, na nikasema vile ilikuwa na nyuma nilingoa maneno, nikasema ilikuwa ni kama drama, ni kama video. Gwiciria ni twatengera muno tambe tucoke na hanini. No atwira uciarirwo Kiambu, ni kĩgĩa kũruta kuma Kiambu gũka Nairobi? Wokaga gwetha wĩra kana wokĩte atĩa Nairobi? Ndoka gwetha wĩra. Ndarĩkia cukuru nikaona tu niondoke. Kukuja ndio nikapatana na maadhi anaitwa Pauline. Harĩa arĩ nĩ ndamenya nĩ arona, koguo nĩ akoretwo andũ arĩtega thabarĩ, na ndĩ hau nĩguo ndonire gĩbarũa kawoshi Githurai tana zia chini. Watu wale wako Githurai 44 najua wananijua, na gĩthambia ngari nĩguo tukari tukire twenyeranĩtie na ya borithi. Rithathi ikĩhũrwo andũ 8 magĩkua, na au ndio ndaimire ngĩhitha thutha wa ngari, nikaponea kifo na nikasema vile ilikuwa na nikang'oa maneno. Sasa ile maneno niling'oa nikajikuta all over kwa media, na ni tondu wa kumaka tondu amenyerete rĩu andũ manjĩraga ndiye huyu kwa TV na ndio gutia kile social media kwa leo ungionekire Citizen K24 ungekuwa umeenda sana. Sasa nikajiona kwa ma TV, kujiona kwa ma TV mimi kujile kustuka nikajificha. Ndio nilikuja exile nikajificha juu kila mtu alikuwa anasema ndiye huyo. Nikaona labda ni 44 wananijua. Kukuja tena huku watu wakaanza kusema gera muturire waho wali wako Nginya na niguo Safaricom okire makijalia 2013 na nikakuwa huko nikifanya kazi na wao. Okay. Na no nyende kumenya hindi ria waiguire ati ni woneka TV-ini waiyukirie undu ucio na njira iriku? Ni no kumakada makire tondu nilisumbuka sana juu watu walikuwa nikipita kila mahali ndiye huyu kwa TV, ndiye huyu anasema ni kama drama. Ndio watu mathekagira ni ule ndang'oaga. Sasa watu walikuwa na criticize. Ndio nani kaigua uru tondu kila mtu ukipita people wana criticize, na mimi nisema hizo maneno kama sikujua, so nikung'oa niling'oa. Sasa kila mtu alikuwa unasikia ndiye huyu aling'oa, ndiye huyu. Sasa mimi nikajificha. No ona kuri uguo video niyo yatumire ugagiuka kuona wira kana niyo yatumire wendie ritu ugoka kuona wira thutha ucio ri feeling yaku yari ati
video ĩrĩa ĩgũtũmaga wĩigue nĩ ĩragũcokia thĩ nĩyo yatũma ũkorwo ũkĩmenyekana njĩra ĩmwe nene? Ndaiguire wega tondũ ndoyo ni Safaricom nikafanya kazi na wao kutoka 2013. Kikiona kamugate gakwa ka muthenya na kindu gya gukiria na ngikiruta nao ihinda riganona. Hindi no yothe ri hindi o ni mwaka uriku hindi no raji kuruta na Safaricom? Kuma 2013, 14, 15, 16 kindu 2017 contract igithira. 2017 igithira. Na hindi no yothe wi single ka wi na family? Ndina family. It's a long journey tondu family ni ngoretwo nayo na twakorwo tugithumburana. Anaenda nyumbani, anakuja gakorwo gereire process kuma rira ndairwo ni Safaricom tuikaraga thabari kega, no kuma contract yathira ngigira murimo-ini, na ndaingira murimo-ini tugiikara na my wife ihinda riganona we, na tugikigia mahatha na niagite ndenge miscarriage kigia mahatha na kairitu kamwe getagwo Ngerie na tumahatha twiri. Riu ngera process nditu, ndagera process nditu niguo arakindigire aragithie ciana aragitwara mucii. Na hindi no yothe kihiko-ini ukuingira ni kuma mwaka uriku? Ni twambanirie na my wife tene muno tondu twikara na murata ungi wakwa that time kuma tene we, kuma ndoka ndaigira orphanage. That my friend akijuria kana ndiri kuhikia kairitu kau, ngimwira ni ndi munina ndi hari, so that my wife nita murata tawe na twi nyumba imwe watuteithagia na my wife toko turaikara gwaku. Akinyingi mwira thaici ndiagiriire, akamuoa akafanya harusi ya kanisa. Murata waku? Kufanya harusi ya kanisa na sisi tulipanga, lakini kufikia harusi ndio ikuje ifanyike security ikawekwa, na hata kuna watu wakubwa sana walisaidia huyu akaoa. Sorry to say this, so wakaenda wakakaa 1 year. Kukaa 1 year, huyu best alikuwa yangu, alikuwa tu bibi yangu, tuna communicate na mwambia wewe si uliolewa, kaniambia hapana, you are still my man. Sasa huyu na yeye best yangu sitaki kumtaja, na yeye akaniambia Jose, pole sana, ndaigire muturire waku na this woman was meant to be yours. We communicate nake that man huyo best yangu. Hata tunakaa mahali tunakunywa chai na kumbe msichana ako kwangu, labda ametembea. Sasa niko twagithire long last, si wife akarudi. Vile alirudi after amefanya harusi akaendea divorce. Nikamwambia unless ufanye divorce juu kitu ni ngumu. Akakuja tukapata mapacha, alikuja na kasichana. Vile alikuja na kasichana ni jetereire after 1 year akarudi. Kurudi tukapata na yeye mtoto, mimba ya kwanza ikatoka, tukapata tena na yeye mapacha. And that was my journey. Hapo ndio ilianzia. Na haha process yo ukumio atia kana ugwitikira atia gukorwo ati we no wamenya mutumia kana urendete ni akorwo akihika ni athii uguo ni atuika wa gukorwo convinced ati ni egutigana na uria urari murata waku no uria urari muthuri wake, ni muoyana na ni mwanjiriria? Riu ritwambanirie nake tene na akorwo tuge thabari na ndienda kuki expose maundu ma mucii. Akorwo tuge thabari na recently he is my wife, she is my wife. Uria kuhana nowe mutumia wakwa uria thabari tuthiete ndina jane na murigo munene tuthiete, but gera Ngai nowe kana ngigitikira no kangikimwitikira. Okay, ni ngatho na mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na mwiroreri wa Barothi News Hub. Aikorwo niguo ukione uria gugikoretwo githii na mbere wira uria anakiruta biha ikiri haha iria aikoretwo agikiruta na Safaricom na yakiri story mo ya story ibambe agikona ukiririkane kahinda ke hau ni kunyitira hau ugo kidogo. Aikona ukorwo ukiririkane story no head Safaricom agikoretwo igikivuma muno story ibambe ni urakimuna akiri mwena uyu niwe uyu ngwihoka niwe uyu urakimuna wega. Aikoretwo agikiruta na wira na Safaricom na kuma 2013
igagĩũka ũguo nginya 2017 koguo nĩ mũndũ wagĩkoretwo agĩkĩruta na nona nĩ handũ harĩ maisha promising mũno agĩkorwo nĩ ũgĩkĩrutana Safaricom ihinda rĩu rĩ ti ihinda rĩarĩ inini na nĩ wakĩigua nditi ĩrĩa mũthuri ũcio akĩrĩ nayo koguo thaa ici ndakĩona ndĩgũgũkorwo ngĩkĩmwĩta mũthuri rĩ thabarĩ akĩrĩ na ciana arakĩrera na nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria wega thabarĩ yake kuma kũrĩa agĩkoretwo aumĩte mũciĩ agĩũka Nairobi gwetha wĩra agĩũka ũguo agĩkĩoywo nĩ mũndũ na agakĩmũrera o ta mwana wake ategũthutũkania kĩ kana kĩ na rĩu nĩngwenda tũmenye ũyũ woka wa kũiyũkio ũguo rĩ hĩndĩ no ũragĩkorwo mbica ĩno yaku ĩgĩthiĩ viral ũrĩ gwake kana nĩ wanjĩtie gwĩikaria handũ huyo mtumia Pauline alikuwa tu kwake juu kijana alikuwa ananipatia nyumba. Sasa huyu kijana alikuwa anakaa kama pale stage na mimi nikiwa na watoto orphanage na madhe nyumba kama ilikuwa pale chini tudaikaraga kwake pastor naitwa Pauline hali alega ya murathime jikarete kwake na ciana ciake ni kama my brothers and sisters so dego wake niguo twasemana kairetu kwa twathiana kwa kanitha. Sasa mimi juu sikuwa na nyumba nilikuwa nakaa kwa orphanage. Sasa nikaambia best yangu takuwa nakuja tunakaa na huyu msichana wangu hapa alafu ni ateithagia muno orphanage. Pauline ni amumenyaga na ni amwendete muno so okagateithia ciana karuga na tukitaka tu time yetu wawili tunaenda kwa huyo Charlie. Okay. Kambuni ya Maryland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire nĩ njihokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu tũrakũrehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Tũrakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti ya kumuthi na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maryland Realtors Limited, title no nginya. He handũ ndaigua wauga nĩguo mũtumia oke ambe ainũke na mohana ta harage na ndigano hanini he handũ njiguire wahutia ũhoro wa mũrimũ ĩhi tarĩria thabarĩ yaku mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Kuma 2018 koretwo ngĩgera maũndũ maritũ mũno na tũgĩkoretwo nake rĩu twĩ nake niĩ ngĩambia kũimba magũrũ ndĩrathuguma ndĩrathiĩ bata kĩndũ about nĩ gũikara nginya wiki nĩguo ndaiguire thĩna ũyũ nĩ mũritũ ngĩthiĩ Kiambu thibitarĩ ngĩona ndagĩtarĩ akĩnjĩra hũrwo mbica ciothe nĩguo ndagĩtwarirwo kwa mbica ngĩkĩhũrwo mbica ngĩrwo ndĩna thĩna wa higo na higo nĩ ĩrabatara kũrutwo. That is au nĩho mathĩna makwa mambĩrĩirie. That is back in kĩndũ ta mĩaka 5 nĩho mathĩna makwa mambĩrĩirie ndambĩrĩkĩrwo news ĩyo rĩ. Sasa ngĩigua tu nĩ ndorwo nĩ hinya au nĩho nderirwo mathĩna maingĩ ngĩhũrwo mbica cia gĩthũri sukari wakwa warĩ igũrũ nĩguo warehire mathĩna maya. Sasa nikaambiwa maugonjwa mingi rĩu ngĩrwo ndutũ sikutaka sikutaka ndahũrwo mbica ngĩoneka ndĩna thĩna wa meningitis asthmatic koraga hũthagĩra inhaler na maũndũ mangĩ nĩngereire gathabarĩ karitũ ndienda gũtinda ngĩciria tondũ nimekaa maisha ambayo maisha safari nĩndĩmĩthiĩte indo ndarĩ nacio ciakwa ngĩendia ciothe arata ndarĩ nao mandeithagia othe makĩũra andũ ndananyitĩrĩra mũtũrĩinĩ magĩthiĩ na my wife agĩkinya twarĩ na thĩna mũno twekara kanyũmba na stage kanyũmba karitũ mũno na indo ndendagia waru twendagia nake chips agĩbaka thabarĩ ya gũthiĩ niĩ ndanjĩrire
thabarĩ ya nanja, niĩ ahũragĩra thimũ airport, akĩnjĩra nĩ athiĩ, no nĩ tũkuona. Ngĩmũria wathiĩ kũ? Ndĩ ndege-inĩ. Sasa agĩbanga agĩthiĩ, ciana-rĩ nĩ atwarĩte kwĩ mamu wao, na atwara kwĩ mamu wao akĩithia. Rĩu twĩ communicate nake twĩ kũrĩa, twa communicate tũra communicate ũguo hanini, twa communicate brother yake arakua. Ngĩthiĩ kwao mũciĩ kũrora brother yake na ngĩkĩroraga ciana, no thutha woho ngĩthiĩ rĩngĩ kora nĩ mathamire. Sasa nika safari siwezi ndikenda kũririkana maũndũ marĩa ngereire. Maya nĩ maratathi makwa ma thibitarĩ na mbica ciakwa cia mĩaka mĩingĩ mũno. Akandi thiĩte thibitarĩ ngathima maruci, ngathiĩ Kiambu, ngathiĩ Kenyatta, ndũrĩte na process. Ndikenda kũririkana nimetumia chochote, nĩhũthĩrĩte mũno, ngahũthĩra mbeca, ngahũthĩra kĩ, ngĩendia indo ciakwa cia nyũmba, kinya ngaikara ũũ njikarĩte, ngaikara mũtũrĩre mũritũ, ngaikara mũtũrĩre ũtarĩ na kĩene, ngaigua niĩ kaba gũthira, ngaigua ndiagĩrĩirwo gũtũra. Thank you nĩ arĩa marani support. Thank you. Nimepita, ndirigĩte thĩna wakwa nĩ ngũheana, nimepita, ngona ndiagĩrĩire gũtũra, nĩguo ndokire haha. Mũtũrĩre wakwa ũgĩkinya mũthia, wakinya mũthia ngakuja nikarara hii shamba iko next hapa, na gũtirĩ mũndũ wamenyaga. Ndakoma mũtumia ũyũ gũkũ randirori nĩguo okire akĩnyona mũthenya ũmwe, akĩnjĩra nĩ anyonaga, akaniambia tu niingie. Kaingia tukakula breakfast, 1.5 years, na nĩguo anjĩrire ndĩ mwana wake, akĩhe kanyũmba gaka, na ũkoretwo ũkĩnifeed ya kũrĩa, na rĩmwe irio icio nĩũkoraga nĩ athiĩ nĩ hwaĩ-inĩ, akĩhe kanyũmba, nyũmba ĩno ndirĩ ndarĩha, ngomaga na ruo, ndũrĩte na ruo haha, gwakinya ũtukũ nĩ kugĩrĩria. Ta rĩu ira kũrairaga ũguo, ndageragia gũthamia ũrĩrĩ ũyũ, ngarigwo mũtũrĩre nĩ ũkinyĩte mũico, kona ndirĩ na bata wa gũtũra. Ũngĩona haha, ĩno nĩ nditobu, ngĩthiĩ ngĩtũngana na aya mendagia mĩtĩ, nĩo manjĩrĩire mĩtĩ, tondũ ndawa ndingĩhota kũgũra, ndũrĩte therũkĩtie mĩtĩ, o mũthenya nganyuaga. Kai asa andũ matingĩmenya kĩrĩa ndĩragera, watu hawajui, watu hawajui, arata othe they rejected me. Mawĩra makwa magĩthira, ngĩtahwo indo, njũkaga haha ngatherũkia tu maĩ, ndona gatheri ta gaka ngarĩa tu, ngaiganĩra. Rĩu itangĩnyua ndawa cia panadol ndingĩkoma, kana ndawa iria cia goro cia ruo. Ngoretwo ndĩ na mũtũrĩre mũritũ wa kwenda kwĩnyarara, ngakinywo handũ ngarutithia mbica ta ĩrĩa, na he marũa mararĩ haha nĩ marakuirwo, ndĩrandĩkĩte makwa-inĩ, ngeretie kwĩyũraga maita maingĩ. Hingo ndahanyĩte mũtĩ, kamba haha mũtĩ ũgĩtuĩka, Andoni nĩwe wokire, ndekĩrĩte mbica ya Mathiko, ngiuga nĩ, na ngĩandĩka marũa, tũrana ndawa gũkũ nĩ irakuirwo, na thengio mũno baba pole cuku ya Nairobi nĩ arandeithirie, nĩarokĩte kũnjerera, na nĩaranjĩkĩrire muoyo, na arĩa angĩ a Castro, Ngai witũ marathime. Mimi nilikuwa nimefika mwisho baba, ndikomaga gũkũ,
si unaona vile nikomaga utuku ni heo muthenya ndungikara ni rio timeka maisha despa muturire tu wa gikuo nimechoka ngaigua ninogete gutura mutumia ni thire ciana ni ciathire indo ciakwa ni ciathirire kona ndiagĩrĩirwo gutura nimechoka Ngai ngaigua ninogete no thengio nĩ acio marahe hinya nikĩo ndĩna muoyo rũcinĩ kũrĩ andũ marokire na marahe hinya nikĩo ndĩrona nĩ na future. Watu wamenena mambo mingi, watu wameongea, wanasema Jose aligojeka kunywa dawa za weight. Andũ manjigĩrĩre maũndũ ona ngĩthiĩ barathi yandĩhithĩte. Andũ nĩ marĩtie maingĩ, andũ ndanateithia makora. I rejected. Oh God. Ndioi. Nimefika mwisho baba. Ndirona utawagutu. Andũ nĩ maragia maũndũ matoĩ. Wengi nĩ mathekaga na nĩ arata. Wengi wanasema ni marafiki. Wengi wanaongea mambo hawajui. Hawajui safari yangu. Ngerie baba. Nimepita. Kama ni kupita nimepita. Sioni maisha mimi. Nimepita, miaka yangu imepotea chini. Nimepita. Ngai. Yo muriria. Hatiri undu uremaga Ngai na ndina ma ona riu uguo. Rucio rwaku ni ruthaka gukira umuthi. Na maundu mothe ni meguthira na twi haha ni ndirehoka na ni ndirendekia ati muture ni uko gicenjia oguo marakwira ati rucio rwaku ni rwega na rwiho itikia rucio rwiho na mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV na mwiroreri wa Baruthi News Hub no akigua thabari iria mundu gwitwo Jose agikoretwo akigereire gwa kahinda kau wagira na thina ugatiganirio ni aria makwendete mutumia agutiganiria ugathi ugatigo ni arata magutirika magakweherera andu maraguteithagia andu urateithitie magikorwo magikweherera na magakorwo makihe muturire-ini waku ugatigo uri wakugirika ucio niguo muturire uria akikoretwo agereire na ihinda riu riothe ugaita no ugikione mundu urerugametie mundu rai na indo ciake cigakorwo ciri akirwa gukorwo agiciendia na turakorwo tugigikoguo at least we umiririe maundu mothe ni megũkorwo makikiagirira na ugikirora no wagikorwo ugikionio mbica ĩ hau ati uhoti wa ukorwo mundu akigura ndawa ugakorwo ugithiite thi kana agikorwo atari no hoti ucio gwake bidi no ugitumĩrire miti ya miti shamba na ni miti utoi wega wayo ni kwirirwo no utari no ndungi wa gwika kubidaga kana kurazimishaga ukorwo ugika atia ugigitumira miti yo kana ndawa iria uri kiheo tondu utari giakeri na undu gikorwo wikarire kego nginegererio mithemba ya miti kadhaa iria agikoretwo agitumira guku ati gutumira ni kwenda ni mundu arutagira wira wake mundu ari na mundu anaruta wira na kambuni ne ta Safaricom mundu akirugamite wega na no agiko ugikigua ati akinyire handu mathina make kiingi ha gukibidi agikorwo agikiendi indo ciake ndona he ndawa mithemba ingi haria na ni mundu agikoretwo agitumira nginya inhaler koguo ni gathabari na mundu agikinyite hau ri ti hahuthu na no agikigua ni agikorwo agitariria wega ati ni akoretwo agikigeri nginya kwiruta muoyo ugathi uguo kona ugakinya muthia ukona riu nginya no werute muoyo ti hahuthu no ni joy Ngai uria wikaga maundu ri no ni akuririkanite na ni agwikira ndwithie haraya utacoketie mwiri waku wa kawaida no cokerere wira amen itikia tu Ngai na ihinda riu ugereire tokoro aretereire ihinda riaku rikinye tokoro ni rĩarĩrĩ acio momothe magutigira aikorwo andu anarutithania na wira ni meguthi magutirike andu endete magathi magutiganiria
ugateithio ni mundu wa nanja mundu toy mundu mutaciaranirwo niwe ugikorwo uguteithia itikio ona riu no ugikorwo ugikiona ugima waku wa mwiri wacokeria ha ndona marithiti maingi muno ma thibitari ngurani koguo ni ndona irwari haria Kiambu level 5 hospital na ni mbica ni x-ray ino ni form ya x-ray aikoretwo agikihurwo ha ni ndona iratathi ringi ria Mama Lucy Kibaki Hospital Embakasi neyo irekire haria hakuina Kayole Mama Lucy na no ugikorwo ugikiona ino ni mbica imwe ya thibitari iyo na ni mbica nyingi muno na marua maingi muno ma thibitari makiri haha na ndina ma muturiro waku mundu gwitwo Jose ugikorwo ugicenjia ndungikorwo urutete wira ucio wothe no ugikorwo muturiro waku ukiri wa guikara uguo ino ni mbica ya x-ray iria akihurio Kiambu level 4 hospital ni mbica iria agikoretwo agikihurwo na rukite thibitari nyingi ethirukite thibitari gutire itathiete ngethondekithia ndivika ikaona tu nitumie miti kakuliwa pesa mingi ikaenda maombi indi muhoi muno nani ndithiete murongoria Ngai ciuria ngaingira kuria kuhoyagirwo andu ndambeto anacemania nao nimekuwa nikienda maombi na ngakorwo ngirira Ngai muno ndi wiko guo ngakorwo ngereire ni machungu ni marito etekia Ngai ri Ngai ne gukorwo agigwikira undu mweru na muturire ni gukorwo gicokereria kawaida ndona hare henda wa nyingi muno ukoretwo ugitumira na ni njui ti hahuthu ukiona mundu ukinyete ati ni agugituika ati nginya gia kuria uraheo ni andu matakui andu wanateithia makwa mariganirwo niwe ti hahuthu na murimu uyu ni urabatara gukorwo ugitangikirwo na njire mwene kana ringi na ihenya muno niguo mundu gwitwo Jose aikorwo agicokereria wira wake wa kaida na ni ndirakinyirwo ni CD ndakongereherwo haha ilikuwa CD yangu ya kwanza koguo we muini tumefanya music pale kwa YouTube naitwa Jose Drama nimefanya na Rusmo nyimbo mingi ya na ni koreto ndina gathafari wana minister through gospel niko na nyimbo mingi niko na zingine niko nazo nimeshindwa kufanya video zingine audio niko nazo ni nyimbo mingi kugera mathina wini wako kiruga nikoretwo ngiumira ndathiaga muno gusupport aini akakorwo ngiumira ma activities andu makanyona andu ni mariga kuria ndathire tondu hakuibwa guoya uria hana na shindwa eu nduraga na katu sijui usiku sijui mchana nduraga jikarita sijui pa kwenda ndaikara hali mwangale mwone kuma ino ni ondo sometimes ndithiaga gatathu kaigua ninemirwo ni mwiri gutura ngathugumira ndo sometimes choya huku imebroko that ukienda kuna matatizo niligenerate na nyumba vile nilienda hiyo choya chini nimepita rude hara ndo ninokoragwo njitiriire ngakorwo nina moritũ lakini watu waju nimefika mwisho baba nimefika mwisho nduguko ugikinya mwisho muturire waku ni uko ugicokereria noko ugithii na mbere na no akikiigwa mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV mundu ukinya handu akandika marua ma ukiuga ni anogete kana mundu akiuga ni agikinyete mwisho no ugikorwo ugiki imagine bicio ni bica ngigiko ikihana atia mundu akinya handu akorwo ni mwihoko ukona hatiri bata ungi wa gukorwo ugigitura ni harituho na ni njui Ngai ni agwikira kaundu
na ni ugutura uririkanite muthenya mundu uyu nirakena mundu anaina na aini acio ngothi a Rose Muhando na aige ari aikoro agitariria na tugukorwo tugiki ni agiko agikwira nyimbo ciake agitagwo te haria YouTube na nigukorwo tukiuga ni kurikiriria na yuko agitunengera namba yake hau he mundu ungikorwo wina uhoti ucio ni urakigwo ni arabatara gukorwo attend thibitari ni mundu wanaiko agituma ndumiriri agikiumiria aige kugerera nyimbo ciake na niwe urako agigithini koguo mundu na kinyitira aige koguo ni arabatara gukorwo agiteithio na njira imwe nene muno na we hau ni ndamenya wa 10 wa 50 wa ngiri ana ikono ukihota gukorwo ugikirugamira biro yake yothe ya thibitari nari muturire wake ugicenjia ni ndamenya tugikiuma haha kana video na iko ni gukinyira we o hau hothe ukiri ndamenya mwihoko wake kana kihonia kiake ki hariwe koguo ri reke tuko tugigika ati hanini akukorwo agigutunengera namba yake o tugithia na mbere to no nginya tugikiaranirie na landlord ucio gikoretwo agikarite na kihinda riu no akigu ni gokoretwo agikimuhe gia kuria akamuhe nginya wikaro ni kuona ngoro ya mundu ucio uria gikoretwo ikihana na iko ni mundu anagiteithĩria ndu tacio ri no nginyagia nake Ngai agikorwo agigika kwenda gwake na agikorwo tugiteithĩria mundu gwitwo Jose na niguo agikorwo agikithie thibitari no agikorwo agikorwo agikimeria dawa ci haha cia kuhoreria ruo reke chuke no na nginya pain killers ati niguo mundu agikorwo agithie na mbere o muthenya niguo akorwo agikihore no nginya akwa kimeria pain killers na nona ici ni Panadol koguo ndungikijira ati ni thibitari arathita kaneo dawa ici koguo ni mundu rafatara korwo agitangikirwo na njire mwenene muno na ari tukionekana ni tugiko tugicokia muturiro wake haria wakiri koguo mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV na mwiroreri wa Baruthi News Hub twai kuhana gitio kinene ugikorwo ugikinyita itemi hari thabari ino ya mundu gwitwo Jose niguo tugikorwo tugithie na mbere wega o ida ririre Kenya benjitirwo o mundu gwitwo landlord wake uria ukimuteithĩtie ha guikara tuko tugikiaraniria nake na thutha ucio tuko tugicoka he mundu gwitwo Jose na gikorwo gituhe namba yake ya thimu na agitwiraga maundu mangi maingi maria megukoma magikiyumiria na nyitiriro hau ndamya reke tucokererie na mundu na landlord. Kambuni ya Maryland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV ni hotete gukwenderia makiria ma project 17 online. Ino ni kambuni yehotanĩire ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 370 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti ya kumuthi na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maryland Realtors Limited, title no nginya. Karibu sana mwirori wa Baruthi wa Thayo TV gae kunyita ugeni o ringi na ndagikuririkania tukiri guku mwena wa Kasarani Mwiki handu hagitagwo Kasarani Mwiki Secondary na tukiri kwa mundu ugwitwo Jose na aige makimuwe Jose Drama na wakigwa ona YouTube yake itagwo Jose Drama ne agikoretwo agigeire nyimbo nyingi muno ku nyimbo iria akikiinite ninite na aini ngothi umwe wa kiri Rose Muhando na bica yake niwe no rakimiona haha uguo ya rwimbo ni ruo rukimenyekete muno watangoja sana iko ni raiko ukimiona
watangoja sana. Runi rwimbo ruria maikoretwo makinyita na mundu gwitwo Rose Muhando. Yes, no guo niguo gukiri na muthenya omuthe ni tukiugia tugicera itura riri tugikorwo tugikimenya thabari yake no ria agikoretwo agithiete na mbere mageno agiko gikiigua maundu maria agikoretwo agikigereire agakigerera kuma o hindi agiko agikiuma mucia agoka agakirerwo ko orphanage agoka uguo agiguka muture wake ugacenjio ni handu agikorero agikiona maundu magikiumira na agikorwo akiri umwe wa witnesses aria makiri hau na hau niho video yake agithira viral iria ni kama video ni kama drama na iria agikorwo igimucenjeria muturire kumanagia na hau atakumenya ati thutha ucio muturire ni ukaninge uicenjie ukihana ta uragicoka thutha no tugakihoka Ngai na tukamumiriria ati muturire wake ni ugucoka kawaida na jitikiria kwa ihinda riri ngoro ngikiaria na landlady wake uria tugikiri nake handu haha agikoro agitwira na agitutwariria thabari yake na mundu gwitwo Jose drama ri ikikoretwo ikihana ate. Karibu sana mama. Tumetembea hapa siku ya leo, tumetembelea mzee hapa rafiki yetu anaitwa tunamuita Jose drama. Ametuambia kwamba ulimchukua hapa na ukaweza kumsaidia mahali pa kukaa na kwa hiyo safari umekuwa umetembea na yeye. Tunataka tu uelezee mtazamaji wetu hiyo safari imekuaje na ulikuja kujuana aje na Jose. Okay, utatanguliza kwa jina lako kidogo. Kwa majina ni Damaris Moranga. Mimi ni mzaliwa wa Kisii lakini tunaishi hapa Nairobi Kasarani. So huyu Jose Kenya ilifanya nikamjua. Before nilikuwa namjua na hizi kuna video yenye reacting kwa Safaricom. Hiyo ilikuwa inasema ni kama ni video ni kama drama. So by that time there is a place walikuwa wanaishi before nikuja kumleta huku. So walikuwa wanakuja kwa salon mahali nilikuwa nafanya kazi. Kuna venye tulikuwa tunawatengeneza kidogo kama wako na kwenda kushoot ama nini. So hapo ndio nilimjulia. So ikifika time nyingine ninaenda tu kufanya mambo yangu ya asubuhi breakfast. So nikakutana na sura ni kama ni ile ninajua. Si siku moja, si siku mbili. So mtoto wangu anasoma hapa shule. Kumpeleka shule nikapata huyu Jose amelala hapo kando na shule. Nikashindwa huyu jamaa how comes amelala hapa. So nilienda tu na ile ninamjua ni kama video ni kama drama. Nikamuuliza Jose na pia alikuwa client wetu by that time. So kumuuliza Jose ni nini mbaya akaniambia mama mambo si rahisi kwangu. Ni nini shida? Shida nimekuwa na depression, mambo mingi, so mambo mengine hata unashindwa kuelezea mbele ya watu. So nikaona nimlete akunywe breakfast ndio at least nijue kwa nini mwanaume kama huyu. Najua heli hata mwanamke unaweza kusema ulifukuzwa kwa nyumba ukakuja utafute mahali pa kulala, but mwanaume kuja kulala nje inakuwa ni ngumu sana. So tukakuja hizi nyumba asikuwa na watu. So nikamwambia Jose, maisha imekuwa ngumu, mimi sitakusaidia ingine, hata mimi sina kazi. Ile ninaenda ni ya mtu, napata 100, napata 50. Ile kitu naweza kukusaidia ni nyumba moja kwa hizi zangu, pia sina watu. Uchukue uanze maisha. Nikamuuliza watu wa kwenyu wako? Watu wa kwetu nitakuelezea baadaye. So kutoka hiyo siku hajawahi nielezea watu wa kwao. So ukimwangalia unashindwa hata kumuuliza in and out. So mzee hiyo time pia alikuwa kazi ikaja ikaisha. Jose mara ni hospitali, mara ni wapi, nilimleta kwangu, najaribu nimfukuze, unamfukuza anaenda wapi? Na mimi nilichukua majukumu ya kusema wacha nimchukue kama my brother. Wacha nimchukue kama jirani. Juu hata mimi kuna wakati nilikuwa vizuri, nilikaja nikadrop, nikasaidiwa na majirani nini. So na mimi nikasema wacha nichukue Jose kama ndugu yangu. Na kwa hiyo yote safari ni kwa muda kiasi gani? Jose amekaa hapa kwa muda mrefu. Hata venye alikuja akaanza kutoka kidogo, akaniambia Mathiko umenisaidia sana, wacha nirudishe mkono kidogo. Sasa venye alirudisha mkono na mimi singekataa sababu
niko in need, niko na watoto, niko hata mimi kwetu ndio first born ukiniona hivi. Kuna watoto wanasoma, hizi nyumba tuliweka at least sifanya nini situsaidie. So amekaa tangu alipe, hata siwezi kukwambia ni lini. Although nilileta kumsaidia. Ndio maana inanigharimingi hata nikimfukuza hata nitakuwa haili hata singemsaidia. So amekuwa for long. Saa nyingine nikitoka nikipata kidogo anaenda hospitali, ananiambia dama nisaidie kwa kitu, haki nataka kufika hospitali nipate kuona kuangaliwa. Unapata umepata kama 300 ama 200, unampea, unamwambia utatrack kutoka hapa hadi Roysambu kwenda huko itakuwa chipa. Unampea kidogo, kama nimepewa kama tumaindi unamgawa kidogo. Saa nyingine unakuja unapata miti kama hii ana mafuta kwa stove, naenda pale nachemsha namletea na kunywa. Tunaishi hivyo sasa. Okay, labda maneno yako kwa mtazamaji yeyote mwenye anaweza kuwa na labda usaidizi kwa huyu kijana mzee. Okay, ila tu ningeomba kama kuna uwezo mahali juu anaumwa sana, kila mara ni hospitali, kila mara ni magonjwa. Na ile nilikuwa namjua kama Jose, na ukimwangalia saa hizi hata wewe utasema kweli maisha yake imebadilika. Kama anaweza pata mtu amsaidie tu apone, angalau hata apate mahali pa kulala. Hii nyumba hajailipa, wacha nikwambie, siwezi sema ni lini. Siwezi sema ni lini alilipa. But ni ile majukumu unachukua juu ulimtoa kwenye ulimtoa. Siku nyingine hata amechukua sijui ni depression, sijui ni nini. Nasikia kitu usiku pa. Kuambia mzee, ni nini? Kuja hapa tunapata Jose, hata tulitiwa na waziwazi. Mtu atachinyongea kwa nyumba yetu. Ni nini ita happen? Unamfukuza, ataenda, itasemekana alikuwa anaishi kwa mama fulani, akatolewa akaenda kuchinyonga, walimnyonga wakamtupa juu hajalipa deni. So inakuwa ni mzigo sana, lakini yote tunashukuru Mungu. Shukrani sana kwa hayo. Tumefurahia sana kuwa na wewe hapa na Mungu akubariki sana kuwa umeshikilia Jose kwa huo muda wote, na Mungu akuzidishie kuwa nguvu na uendelee kutenda wema hata kulipa. Tenda wema, nenda zako, baraka zake zitakufuata. Mwirori wa Farodhi wa Thayo TV no akigwa ucio niwe landlady wa mundu gwitwo Jose, na guku no akikorwo ugikigwa ihinda rira agikoretwo agiteithĩrĩirio gukorwo agikara nyumba eno ategukiriha, ugakigwa murigo ukauma kuri we na kuri ndo gwatuika mundu macamania nake, kana mundu uri uramuhe nginya wikaro niwe ugukorwo akiri wa gukimuhe nginya mbia cia gukorwo agithii thibitari, agikirwo ringi agikoro akimuhe nginya irio cia kuria, na no akigwa thabari ya guthii thibitari he handu mundu ucio aragikorwo agibatarania gukorwo agithii na maguru, na gukima Kasarani kana handu he gwitwo Mwiki guthii Roysambu maguru no wikorwo ukiringithania distance ne distance monene muno, na mundu uri urako agithii maguru ku guothe ni mundu utari na mwiri mwega kana mundu wathi gukorwo agietha urigiti, na kumania na hau ugikorwo ugikiona thabari yake kuma hau guthii thibitari bado no challenging, tondu ona uria urake kumuteithia ona keti ati akiri no hoti ucio munene, tondu no agikigwa ni mundu uraona magana meri ringi akaga. Koguo we hau no nyende ugikorwo ugiteithĩrĩria mundu ugwitwo Jose, na reke ambe atuhe namba yake niguo tugikorwo tugithii na mbere. No ha mbere diary ha ni ndona maratathi maingi muno ma thibitari ngurani, na ni mathiko tofauti. Taru ino ni ya January, ni ya Kiambu level 4, ino ni ya spine, ni koguo ni mathe tithi no mwe akiri naguo ni murimo ugathi ukagira na hakagia na murimo ungi. Ino nayo ni ya githuri, koguo ni asthmatic, no agikorwo ikiona inhaler ira yako igitumira ti inhaler ino ya kawaida, koguo ena dawa special, no agikorwo ukigwa hakiri na dawa imo ni ciringi 500, na he mundu akirutire akimugurira dawa packet ino ngima, na icio no gitare icio ni mbia nyingi. Koguo mundu ucio wikara maisha mara aiko aikara thaci aranyitirwo ni dawa na aiko aikara guothe ni undu wa dawa, tondu ungikirwa mathibitari maria mothe aikoretwo agigithiite mundu ucio ni athite thibitari nyingi, na urarora mari thitima ni nginya ngarigwo rithiti ciothe ti ati ni cia kindu kingi, ni cia mathibitari, na ni wagikorwo ugikigwo ni athite ingi agakorwo agikiriganirwo ngari-ini na cigagikorwo cigithie, na aria andu a wendi mwega aria magikoretwo magikimunyitirira makamunyitirira, ugakinya handu ukaremwo niwe ukenda kumuingata
agakenda kuingatwo nyumba ringi magakiona mekumuingata ndari gwa uikara magakimucokia magikara nake no ona kuri uguo kenda 10 ni ati thina uri ho thina ndumwehereire ona ringi angigukorwo agithite thibitari-ini ici ciothe no anabatara urigiti makiria na no anabatara dawa ingi na no wakiona dawa iria anagikorwo agitumia ni Panadol icio ndungi obviously icio ni cia kugira chemist kana thibitari-ini kana duka-ini icio ti cia thibitari koguo ni aragikorwo agibatara gutangikirwo tondu ici ni dawa iria wigwa mundu ni cia kwihe ukeyandikira ukona ruo ruru rugubatara Panadol na mundu ucio ndareka uguo ni kwenda kana kuigno areka uguo ni kwaga uhoti ungi kana kwaga njira ingi angikorwo agithii thibitari-ini agikorwo agiteithika. Jose, karibu sana, wabe tuhe namba yaku. Tanaheana namba ni kwenda kuga umama amekuwa msaada. Akitoka usiku anajua nitakula nini, nitakunywa nini. Akona watoto, akona shida ya mwili hata yeye. Sasa amenisimamisha hapa, sijalipa nyumba, amekuwa tegemeo. Chakula ni yeye ananipatianga chakula. Na watu hawajui vile tumekaa na yeye. Na watu hawajui kule nakaa watu wa Mweki. Amekuwa msaada wangu. Sasa kuna wakati nafikanga mwisho na brother Dennis anajua. Naenda nazurudisha dawa za mede ama dawa za amiba. Nazurudisha napata kitu kidogo. Kamwera igana riri rugira ciana niguo turie. Sometimes hizo dawa zinunuliwi najificha juu watu wananijua na watu wananiona. Hizo dawa za mede na survive nazo. So nimekaa na yeye, sijalipa nyumba huku. Amekuwa msaada wangu wa karibu. Tumekaa na matatizo hapa, matatizo mingi, lakini watu hawajajua amenibeba kama mtoto wake. Na unasikia yeye ni wa Kisii, mimi ni wa Kiambu. So yeye ni Msamaria mwema, amenishikilia. Ilionewa tulete aete. Aliniambia siku moja, ukienda ubarikiwe, nyumba utalipa. Juu hata yako na watoto, na akona napitia jangwa mingi. Kimwena daidhiredia tu na univumilie. Sasa, juzi alifanyiwa operation, huyu mtoto alipata operation, hana pesa ya kutoka, hana nini, anategemea hii nyumba, na ni mimi ananitegemea kama Jose. Mimi sina, na niuliza uko na nini niweze kulipa hospitali? Sina. Mwanake haiko kazi, ndiye landlord wangu. Hapa tunakaa maisha ambayo huwezi elewa. Sasa nasema tu Mungu amkumbuke na ambariki. Hata kama nitabarikiwa, nitamkumbuka maisha yangu yote. Na nitasimama na yeye na watoto wake. Kuna watoto wengi, kuna brother zake anachunga. Na leo tunawekanga unga mbili kwa sufuria inaisha. Mara anatumia chocolate. Ananiambia kunywe hiyo tupale. Sometimes miru ni shida. Kwa sababu watu wananiona kwa barabara na Jose, ni nini ulifanya ukakonda hivi, watu hawajui. Sometimes mama amekuwa msaada wangu. Amekuwa msaada. Amekuwa msaada. Mimi sijui niseme nini. Sijui. Yani amenitoa mbali. Yeye ni wa Kisii, mimi ni wa Kiambu. Lakini marafiki walienda. Yeye akanichukua, nilikuwa nalala pale. Sasa yeye akanichukua siku moja akauliza ni nini. Jose unafanya? Ndiye aliniingiza. Kitu mwaka na nusu sijalipa. Na hii nyumba ya mabati ni Ngerie sasa sijalipa. Amekuwa msaada. Hiyo choo ukienda, kama hiyo choo umeenda imebroke, hana kitu ya kuchimba pale septics. Tunaendaga choo ikiwa imejaa ya kumwaga maji. Sasa hata mara mingi ukienda choo unagojeka na huku nyumba juu choo imejaa, huwezi enda. My goodness. Sasa mimi nikafika mwisho ndio nijiume nijimaliza juu sioni msaada. Sioni kuishi na sioni bahati. Sioni maisha. Amekuwa msaada wangu. Hata sijui, hata sistangu, hata brother wangu hawezi kuwa hivyo. Akoletwe uteithio, amekuwa msaada wangu. Na Mungu ambariki. Sometimes hata yeye kwa nyumba hana. Ile ni mahindi alinikabia pale. Nikina stop. Mahindi imeishi pale. Sometimes naona kama akienda kazi ya party. Ananiambia Jose, kuna hiyo githeri ya 20. Sometimes kuna keki. Mimi naweza kaa the whole day. Sijakula na yeye hana. Una survive. Msichana wake juzi amepata mtoto wa shule. Ni wa shule amepata mtoto.
akona majukumu, yeye amepata mtoto na msichana wake amepata mtoto, ni wa shule, na akona watoto wengine, akona brother zake anasaidia. Hii nyumba ndiyo anategemea asomeshe watoto. Mimi nakaa bure, yeye naye kazi hana, anapata 100 200. Makoreto mathina, imekuwa matatizo baba, imekuwa mashida, sijui kama itaisha. Mimi sijui yataisha haya yote, sijui Mungu anatenda, sijui. Na saizi naweza kupromise kuwa hao watu watakapotazama hii nini, hii video, mahali umetoka ni mbali. Hata Mungu anasikia kilio cha mwanake. Just relax. Nimeteseka. Labda Mungu hii ndio siku amepanga usaidike, hata ugonjwa iishi. Nimechoka. Kule tumetoka ndio mbali. Na Mungu amesema lazima tuende mbali. Relax. Na usikuwe unaangalia hizi picha. Dunia tunaishi tunapita. Leo uko nayo, kesho hauna. Huwezi jinyonga. Huwezi jiua. Siku sina rangi. Unasikia nasidanga nikipiga nduru mama. Ni painful lakini lazima uchikaze uishi. Sometimes naumwa na najitaka nimejifunga hii shuka. Najifunga tu katikati juu asidi na mwagika. Najifunga tu juu ya vidole. Unajikaza Jose. Unajikaza mwanaume. Hii ni zito mama. Mtoreni usaidia Jose. Ni mapito. Kama ulipatana na mimi kwa nyumba unakula unalala. Au washamandilia na akisaidia. Etiki ayatu na usaidia tigera mtore watu na wasaidia na washoka nini. Na ukianza flashback kwenye umetoka utakufa haraka na tunakuhitaji. Kuna mtu tu anajua Jose yako mahali anamhitaji. Ndio maana tunaambiwa wengine unaasiumu haikufanyika. So unaachia Mungu anashughulika. Na kila jambo lina mwisho na lina sababu la kuingia. Juu watu wamenena, watu wameongea sana, wamenena, hawajui maisha yangu. Hawajui mapito, unaona? Hawajui nakana huyu mama. Wengine sasa hajui mapito. Sasa watu wananena vitu ambao hawajui. Mimi nikitembea hata hakuna mtu anajuanga. Hakuna mtu anajuanga napita ni Othiri nikiuza dawa zangu za meno. Mimi watu hawajui, sometimes nashindwa. Nakaa chini, watu wananidharau ni ile dawa unauza 10. Mimi sijui. Mama, acha tuifike hapo. Acha tuifike hapo. Nimeshindwa. Acha tuifike. Mungu tu akuje. Nimezunguka, nimeomba, nimefanya nini? Mama, hatustahili kuishi hivi. Hii ni maisha bada. Yani nashindanga hapa na akili. Kuna naenda tu napatiwa dawa na kule Mathare. Maana nafikiria sana. Daktari akaniambia niko na magonjwa kama 10. Nikamwambia Mungu nisaidie. Depression ikanishika. Paka kuna wakati nilitoka huku usiku saa 8. Waliniendea kule stage. Sasa nimeshindwa. Nimeshindwa baba. Nimeshindwa. Etakia gaine gwikodo. Gaine uko agikodo. Mungu atafanya maisha. Mama yanaenda kuwa mazuri very soon. Mutoro waku no ko gichenjia na ndina ma andu aya maratwirorera magikoro magituma mutoro waku ugikoro ukiri wa gucenjia. Mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na mwiroreri wa Barothi News Hub. No turathie na mbere na ndereti ino ya muthenya wa umuthi kana rugano ruru rwa mundu witwo Jose Nikama video. Koguo ri no agiko ugikiigwa thabari agikoretwo agithiete ni mundu rakigea moritu maingi muno na wakiona ona thengio wake uko akina murimo ta ucio irio iria aragikorwo agikira mundu ucio ni kiria kioneka agikorwo agikiheo no ria ramuhe nake ndaina hoti ucio ugikiona bica kiri haria hena githeri kikiri hau na wahera dawa iria agitumira ni dawa cieho cia miti. Ane mete utagimenya kana ringi ni mehetokie ni madagitari kana ikihana atia no kubidaga
agikorwo agikimitumira tondu niyo ikiriho na niyo readily available na mundu witwa Jose itikia Ngai ni agwika undu na muturo waku ni ukorwo wicenjia na ugikorwo ukiri uteithio ti kuri we tu kana landlady waku na kuri andu aingi koguo ri ngwenda wa kahinda gaka waririe mwiroreri wi haria waririe mundu wi haria mundu rakwirorera mundu wanakuona kana mundu wakuona muthenya wa mbere na waigua rugano rwaku na maybe ni muthenya wako wa mbere uko agikirugwa mwaririe umuhoye uteithio. Ndakugeithia ringi Baruthi wa Thayo TV na ndoka kuhoya uteithio kiria ungikorwo nakio uria ungihota kundugamirira raisi nirenda kumuva tondu wa heho riri munia na maundu maingi kiria ungikorwo wina kio ndingirega uteithio wothe ndingirega uke tunyitirire twiko uteithio muturire wakwa ndanakundia andu tumai ndanateithia ciana cia ndigwa ndanabindia atumia akuru kama twarira mitu kama teithia ihinda riakwa riakinya ndeithiriria uria ungihota tiga kwaria maundu maritu na maundu toi maundu makunjuraga ngoro tiga kwaria tu maundu maritu ukatu uria Ngai araguteithia unyitirire na njira yothe ya kuria ndire ya kunyua ndawa cia guthii thibitari nduritio ni miti urira tu thimu nyitirira tu mwihoko kiria ungikorwo nakio twika uteithio hari ni ndamehe mundu muharia Ngai ekuhutia oke anyitirire anyitire mutore wakwa ni ndiaregete guthie media-ini muno no aini aratakwa ni maranisukumire na marayuka gukinjerera na tondu ndu ni waimira hari ndeithia ndamuthaitha no korwo ni unjure unjue no kiria ndagerera ndungimenya unyonaga bara no ndu uria ngeragira ndakuhoya tu twike uteithio wakwa na ria twikara na muke munyitirire mutuke tu uteithio wakwa hano korwo Ngai witu no andute haha no unyitire tu uria wothe ungihota na thengiu muno ni aria mokite thengiu muno baba pole sukura ya Nairobi ni unyitirira ni uranyitirire Ngai akurathime ni urari guku na andu maranjikiria kanyamu na Ngai witu akurathime uture matuku maingi na Ngai akurathime ni ngenete niwe thengiu ni aini aria manyitirire na aria matokite ni njui no meguka aini na hunjia aratakwa na muthaitha ukai aria mena hinya ukai tumunyite na mwarie kiugo thengiu ni tondu wa Castro Media na kururia ni marariha Ngai amarathime ni maratumire undu ume thengiu ni acio marathi gucia ndeto cia kwa TikTok thengiu ni andu acio thengiu ni tondu wa kunyitirira naomba msaada siku ya leo ndio mendi gukinywa muico kiugo giaku no kinjokerie muoyo ukamuturire wakwa ukai tumujajarie muturire ndire na ate indo ciakwa ni ndendirie ndire na mbere na thutha ni hongomaga no ni mirimo kirukite mathibitari ndienda kwaria uhoro wa thibitari kadisi ndienda gucina kuma umuthi ya mbica ici njitikie Ngai wa ihinda rĩngĩ na njitikie Ngai ni ahonanagia kwe makinya mangĩ merũ na njitikie Ngai ni egwĩka ũndũ mwerũ ati maragĩtarĩ nĩ maremetwo nĩ thiũrũrũkĩte no nĩ ndĩretĩkia kwĩna Ngai ngageria kwĩyũraga ngandĩka marũa ngatumanĩrwo nĩ anabii magoka makangorwo igũrũ ndĩrenda kwĩyũraga na magatuĩka ũteithio mũtũrĩre wakwa namwĩra atĩrĩrĩ andũ a Baruthi mnishikilie tu maombi na mifuko na msaada wowote ali othe haria ukuigua thauti yakwa na gutumira Ngai akuonie maria ndi namo mbere Ngai akuiguririe hitho munyitirire tige kuga macio mathirite munyitire ndamuthaitha thiini wa ritwa ria Jesu na aria maranyumire Ngai amarathime aria matuikite msaada Ngai amarathime aria mararia atia kana atia Ngai witu tu amarathime na ndikenda ukinya to tikwenda ni ndirendire ukorwo ndi ha thina-ini Baruthi na tikwenda ndirendire ukorwo ndi murimu-ini koguo kiaria hau ona no ukorwo na murimu ucio muthenya umwe koguo kiongea guoge kitu ndikwenda tondu ti mundu endaga murimu baba nyitirirai tu na Ngai amuteithie tondu gutiri mundu endaga murimu na gutiri mundu huraga haundi na korwo ni gukua ndirekuire kana ndi urage ri ngekua story ingine tondu muoyo andu ni manyumiriirie thengio ni majirani ni maroka makandeithia aria tuikaraga nao guku ni maheaga gĩa kuria na Ngai amarathime namba yakwa ya thimu ni 0702
838 710 ikurehe Joseph Mburu wa Mwangi 0702 838 710 Joseph Mburu wa Mwangi. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũgĩkorwo ũgĩtwaranĩte na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkĩanjĩrĩirie tabarĩra ĩno nginyagia thaa ici twagĩkinya gaturumo ga tabarĩra ĩno na nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩigua rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Jose wa Mwangi na nĩ wagĩkĩigua rũgano rwake. Nĩ rũgano rũritũ, nĩ mũndũ ũkĩgereire manene, nĩ mũndũ ũragĩbatara ũteithio waku we hau ũkĩrĩ nĩguo gũkorwo ũgĩkĩmũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ agĩkorwo agĩgĩtũnengera namba yake na nĩ ngũmĩreke ndĩmĩcokere nĩ 0702 838 710 0702 838 710 ĩgũkorwo ĩgĩkĩrehe Joseph Mburu Mwangi na nĩ ũgĩkorwo ũkĩmũteithĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Rekei tũmũnyitĩrĩre nĩguo agĩkorwo agĩcokereria ũgima wake wa mwĩrĩ, tuĩka mũrata harĩ ũcio ũngĩ na mũndũ ũrĩa wĩkundanagia tũmaĩ nake nĩ agagĩkundio tũmaĩ. Thengiũ mũno kwa ihinda rĩrĩ, na reke tũkorwo tũgĩkĩnyita mũndũ mũgeni agĩkorwo agĩtũhingĩra na mahoya, tondũ nĩ wega twakĩanjia na Ngai tũgakĩrĩkia na Ngai. Reke tũgĩkorwo tũgĩkĩhoerwo na tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkia wega. Huyu ni rafiki yangu, jirani yangu, ni rafiki yangu sana. Reke tũkĩigue maũndũ merĩ matatũ makĩgie mũndũ gwĩtwo Jose kuma kũkĩrĩ mũrata wake, agĩkorwo agĩtwĩra maũndũ merĩ matatũ makĩmũigie thabarĩ yake ĩgĩkoretwo ĩkĩhana atĩa kũringana nake na tũgĩkinyĩte ha na tũrathiĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ ndamũgeithia eroreri, hamarĩtwa makwa andũ manjĩtaga Rusing'ang'a kana mama Kendada. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ndingiuga actually igũrũ rĩgiĩ Jose, tondũ akoretwo mũrata wakwa na kwĩna andũ marauga nĩ ta sympathy arasik, nĩ ta gwĩtua, nĩ ta drama, o ta drama ĩyo akiugaga, no niĩ no ngorwo ngĩ-confirm that is not the case. Niĩ njikaraga haha actually street ta ithatũ kuma haha na niĩ ndikoretwo ngĩmenya kĩrĩa Jose aragerera. Ndĩronire ira kũhĩtũkĩra Dennis Njuguna Sokora ya Nairobi, ndĩronire page-inĩ yake, ndĩrahũrĩra Jose thimũ, ndamũhũrĩra thimũ rĩ niĩ ndinamenya nĩkĩ kĩrahanĩka, nĩkĩo njũkire ũmũthĩ kĩroko gũka kũmũrora, na for sure Jose nĩ mũrwaru na nĩ mũhinyĩrĩrĩku, na angĩkorwo ndangĩkorwo akiuga mbu aiguo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ, ũguo nĩ kuga ti kĩ-drama arageria kũ-make, nĩ mũrwaru o ta ũrĩa twakĩona na aya tũgĩcemanirie nao gũkũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ndingiuga rĩ, nĩ tũnyitĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo akĩyanĩka, no rĩu rĩrĩ nĩ gũterĩteire nguo. Mũgĩkũyuga wona ihu rĩate nguo rĩtingĩhithĩka rĩngĩ, rĩu rĩrĩ rĩake ngwĩciria nĩ gũte nguo. Tũmũnyitĩrĩre na kĩrĩa twĩ nakĩo, no nokorwo ndũrĩ na kĩndũ rĩ, tũmũnyitĩrĩre na mahoya, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Nĩ ũndũ ũcio no nyende tũrĩkĩrĩrie na mahoya. Jose. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ ndoka mbere yaku ngĩgũcokeria ngatho, ngĩambararia rĩtwa rĩaku, ngiuga nĩ wagĩrĩire na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũroka mbere yaku Jehova tũkĩhoya kũrekerwo ona gwata gũtherio nĩwe Ngai. Nĩ tũrahoya ona gwata Jose ũngĩrotuĩka wa kũmũrekera Jehova. Mũthingu ĩno nĩ ndungata baba, ona gwata na ngombo ya wĩra waku, ana gũtungatĩra Mwathani kũhĩtũkĩra mũgambo wake Jehova, ana gũtungatĩra kũhĩtũkĩra indo ciake kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka mbere yaku Ngai, ngĩrũgama ithenya-inĩ kĩgongona kĩa mana gĩa thayũ, ũngĩrotuĩka wa kũ-intercede igũrũ rĩ mũtũrĩre wake Ngai wa muoyo. We nĩwe ũmũĩ no nyihu no ritũ wa ngoro ĩno yake kĩgongona. Kuma ũmũthĩ Jehova nĩ ndĩraria ũhonoi ũrĩa umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa wĩtĩkĩre kũmũhoneria mũtũrĩre Jehova, ĩtĩkĩra kũmũhonia mwĩrĩ Jehova, nĩ amu wĩtagwo Jehova Rafa nĩ ũndũ wa kũhonania Ngai.
Ngai Jesu wakwa na mwathani wakwa nĩ ndamwĩtĩria restoration ĩrĩa yumanaga kũrĩ we Ngai marĩa maremaga andũ Ngai wakwa we nĩ ũhotaga kĩgongona nĩ tũragũtiga thĩinĩ wa nyũmba ĩno tuĩke mũmũragĩrio na gwata mũmũteithia Redeemer ithuĩ no tũremwo no we no ũhote Ngai wakwa nĩ ndamwarĩria mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamwarĩria gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ona we Lucius mwathani nĩ ndĩramaiga moko-inĩ maku Ngai kwĩna mangĩenda gũteithia na maremo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ maririkane marĩ othe hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega Ngai nĩ twacokia ngatho na gwata twagũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini amen. Thengiũ mũno nĩ ihinda rĩu rĩaku gĩkorwo gĩkĩoya na thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Jose nĩ gũikorwo ũgĩgĩtĩkĩrĩte kwaria na ithuĩ na thengiũ mũno mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV na Barothi News Hub nĩ gũikorwo ũgĩtwĩroreire nĩ ndamenya nĩ gũkorwo ũkĩrĩ ũteithio mũnene harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose thengiũ mũno na rekei twĩke ũguo na nĩguo Ngai egũkĩenda tokorwo nĩwe ũrageteirwo ũgĩkorwo ũgĩkĩrĩ wa gũcenjeria mũndũ ũgwĩtwo Jose mũtũrĩre reke njoke namba yake ya thimũ rita ya mũico nĩ 0702 838 710 0702 838 710 na wagĩka ũguo Ngai wa muoyo agĩkorwo agĩkũrathima na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Jose na no tũgũcera rĩngĩ tũgĩtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ magĩthiĩ wega nawe ũngĩenda gũkorwo ũgĩcerera Jose rĩ kana we ũngĩkenda gũka kũmuona in person ũkorwo hakĩrĩ na ũteithio ũngĩkenda kũrehe we mũndũ personally gũkũ gwake kana ũgĩkorwo no ũgĩkenda gũkorwo ũkĩmũthamia handũ hana agĩkorwo ũgĩkĩigua nĩ arabatara gũkorwo agĩthama athi handũ hangĩ hena rugarĩ no ũmwarĩrie kana ũwarie na Barothi wa Thayũ TV kũgerera 0798 008 008 namba ya Barothi wa Thayũ TV 0798 008 008 na wagĩka ũguo tũgũkorwo tũgĩkĩmũkinyĩire agĩkorwo no wende gũkorwo ũgĩkinyia ũteithio kũrĩ we direct kana ũmenye ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake tũkorwo tũgĩkĩmũtwara thibitarĩ no aranĩrie na ithuĩ kũgerera namba ĩyo ndagĩkorwo gĩkũnengeria nĩ 0708 008 008 0798 008 008 na maũndũ mothe magĩkorwo magĩkĩagĩrĩire gũkũ gwa Barothi wa Thayũ tũgĩkiugaga charity begins at home na nĩkĩo tũrakĩanjĩrĩria gũkũ tũgĩtigĩrĩre nĩ agĩteithĩka na maũndũ mothe makĩagĩrĩra ngũgũtigĩra hau na Ngai wa muoyo akũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩra mũndũ ũgwĩtwo Jose Drama thiĩ page yake ya YouTube korwo wa gũsubscribe na maũndũ mothe magĩkorwo magĩkĩagĩrĩra page ya Barothi wa Thayũ TV na Barothi News Hub subscribe like na ũkĩhihinya notification bell nĩguo maũndũ mothe tũragĩkorwo tũgĩkĩarĩria harĩa magĩkorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ asante sana ũngĩkorwo na kĩũria woni ona kana mateta megiĩ Barothi wa Thayũ TV twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ.